Makadara. Makadara. And it was on a Sunday. Yes. There was a guy who came with a trailer. Gwesi yakoretwo abia gukiruta maturero ro ugu. Uria mundu akiragwo ne kioneka and he had handu abataire kuringiria. Sunday by the way rucini. Sunday. Muthuri ucio endire kuonia nigetha umenye mutumia wake ni hatari kwa usalama. Yes. Muthuri re kadereva wa turera ambiriria kwegia hari uria ringi kugata kuingira na river ni kuingira na river ambiriria akigia ndeka tathate by the way nyamu ni igiaga mundu muremete hau mutumia wa muthuri ucio ri akimwira atiriri ndureke ngateithio ri o ti mutumia woyo rato wa dereva wa turera muthuri ucio my friend ndureke ngateithio ri yes ukumuteithia tena riu ndugukimurorera tu no uria kiramiro rigu akimwira reke ndimurorero na hatiri na mundu wa kumurorera athiri akira dereva acuke ndagika imwe na nuthu ri rorio ni amingiritie kindu mita 200 ria ndoraga abigiri na kwa muthuri wake ndetekagira tware ngari yake yamuthie safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka rutikuraga tondu andu aingi ni mekoragwo haha ona twathiathia o mwaka ni kugia na nguraro cia muthemba uriku uyu cia muthemba uyu na mundu akiwa ni mamuhiki ucio no wa mikosi yes ekada itagwo ngatia na ngatia ri he's another great Kenyan. Yes. And when you sit down with him, he'll give you some stories that are nice. Yes. And good. Some escapades here and there. Yes. He'll make you laugh. And make sure that you are entertained also. Yes. Ginyagia uigue wega. And either burire ya mundu titha kamando wake. Ndu mungikara thira kamando wake oi. Kana ko na ihoru ri hala atia. No ko na ihoru ri hala atia ndithiraga. Stories here and there. Good stories. Ukatia lake akerogwo hana ugu. Iwajirete hindi mwaka njira atiri na hindi rarikanire ndeto ino. He hindi akoragwo na kundu gwitagwo na gwitagwo Nyahururu. Na ti Nyahururu pase. Ndio kana ugerete njira ino ya Nyeri utanakinya Nyahururu gwitagwo ate Ndaragwa. Yes. Na ku Ndaragwa. He hindi akoragwo na ku. And he was a tractor driver. Yes. Then. And I know he had driver wa tractor. So there is a lot that I know about tractors. Yes. Na itigari my friend liko na gitikia dereva peke yake ndio kanu retira handu hange mundu angikatia agikara no ri ugenda kuheana lift na itigari kana ukenie mundu ri na ikaragira guku maringati makorwo to ni mari ri agaikaria maringati mariku macio riu nawe we dereva ri wakorwo ha gatagati-ini ko no he mundu lift kiringati kia mwena uyu wa right na kiringati kia mwena wa left na uikare ha gatagati na ndiria nagirira muno na itinga ritire coka bucoba muthuri niguo onemwe ure aira story igekera muno itinga nario ri ri maguta maita meri ri maguta ma moko ungigucio seti maguta hari urenda na mama gukinyana maguru oria mundu ekaga atia akinyaga ngari ru kuona ru kaingi na kaingi ukirima ri ukirima kaingi na kaingi wikiraga ma moko wagwithia murauthi wekira ma moko itigare geka atia rigetwara we no kugatana gutigirira ati rivara yakinya muico ri ungi muico ri ari ukakigaruruka ukanyihia maguta ningi ugeka atia ukoya mura waku na iguru ugakegata kiundu kia muthemba ucio nigetha uthii urimite ona kiundu kia muthemba ucio riu akinjira atiriri na kuu Ndaragwa ri there was this young lassie petite young girl nuona riu kairetu ka mwena ucio kuria Ndaragwa na mundu ni wa kibicoi kuona umeta kibicoi ari Ndaragwa gatia ewe ndaizi aruta maira baba maira makiria ma kwendia kire citagwo ndui mboru unaona so
kaire tukauri alikuwa anakapenda sana na miaka yo gutia kirizimu ero kuona yes riu hari agithia agukirima ri ringi na ringi ni ugetai gagiuke kone ule areka atia arakirima na gakimuikarie ero kuona neguthie nako keha haki maringati-ini na you know there is a way that a woman will do wonders and miracle in you that you work extra give you morale. I tell you taruno go mbona kona ira ngari heka ile ukisema nako ugakera gatwarithie ngari yaku hanini na niko karakwira oya gakwira aisi unionjeshe gari yako kubwa hivi niendeshe tu kutoka hapa mpaka pale najua ku drive vile sinanga confidence ya kwenda barabara na yao alilika liwadi le akera ukatu oga oya wajita yes it happens kioro kia anu meni marika weakness kawito kule makarutaga hage a female involved yes kioro kia muthemba ucio riu tondu arakirima ona kou ri na tena ni mugunda-ini ri na migunda kuria ndaragwa mingi ona ni furati ri wanyita hindi mugakimwira atiriri ndureke ndwarithie ngi itinga njiguo na nicamaga rona kukinya kiracie gia itinga no nginya ukorwo na hinya kuguru guku tithakia ngari anyitha nä kä ritå tondå nä manyuo nä kä ritå na Gatia is a good man. Yes, akiuga yeah, my sasi classy kiria rabatara gwika ri akogeka undu kahuthu no wana wera ugikira muhiki aikare riu gite kia ndereba kana whoever aikare ndera ukwe ohoro wa itinga ikare thire maundu maingi umwiraga ikarire gati-ini kau ka ndereba we nawe riu ugakinya kiracie tondu mwena wa kiracie wanyita ukaranga kiracie thiini ugekira ngia riu ugacoka mwira atiriri ekira maguta ma moko agekira maguta ma moko nginya haria ki urakienda ugakinyukia riu kiracie kahora itigara kure gagate rigakoreti akihore riu akiambiriria kurima na nime kurima nime guthiruka maita meri matatu maita meri matatu akiona kamundu ni gagate kamenya kamundu ni kamenya gaka Oh, come ye, the devil is just about to show himself. Agora kamundu rega me yago twarithia ki tigara nime kurima kiri mundu riu na muka na nikira gakoretwo mugakiona uria arimaga yes aikera riu ona reke njuke wenda kuonia ukinya kiracie na gwika atia thie ucoke ugore na nige guthie gegaika na ikinya mwena uria wa gwika atia kugarura gakigata na gakioya murao iguru wanyita ha gwika atiri ha gukinyukia kiracie na gwikira ngia ri itinga kanyitete kimaguta makiria ri mamoko ri gakinyukia itinga rigika atia rikigutha gakipanic gakigucia maguta mothe twende sasa na murao iguru utekero kiragitira itinga guthire itinga ni guthire rithiaga brother riu etiria ati uhoro rekere maguta na rengia na riu tiramakia uri tumite twanga tutui uri na ndi koru kau reke ngwire riria konire riria kura ri gakiruga gagitiga kari gata gakiruga riu Gatia njiraga atiriri aritengeririe ndagika 10 rirathiuruga mugunda akarigwo atiriri ekurihabira ku rigithiuruga ki mugunda 10 minutes tondu uria rigatire uguo niguo ritigicokana rigatire uguo na ritiete ni guthie ritiete na ku riathie ria gutha mwena uria rigacemania na kihinga na kihinga rikegata riu ningi ari nyitire rikienda kuingira riu kwene niguo ari nyitire akegwire itinga is not a joke
tractor kau igua ageta wa tractor yes Thomas Ferguson semu tukiaga twitagwo Ford no jokes tu wana tukiri manado na guku it's not a joke yes it's not kau no ugatige ono kehe maguta gathi yes ugicoka kuigua ri uraigua andu makinegena makiuga itingeru riragerire haha no le thie kiari gathira maguta ati ni turaiguira kindu tuko no ngirora wanangi uria gatigite geka guku ti andu gataroneka haria karagerire kagerete kugua theri gatuikanirie yes okay tani uria agenda andu moyo horo wa matinga aria mari maga mundu witinga we mwene uigue majabu bare rikoragwo namo ara joke thikiru gya kunengera muthoni aca wegarithie na ati tondu muthoni aroka kanjikaria hau ngirima apa niki mukuritengeria rekeinde no oikare hambo ore ari hana ni hau oikare hambo thina ni hau urigagwo kurirutia nako tondu gatega guthiururuka tondu riri wa mbere ritire murango na riki guru kinene muno kimwe giki gia thutha ni kinene taki na ki mabano mahiu taki na gaka ngi ni kanini kaguru nduri handu hangi unginyitirira no winyitirire no winyitirire kibara kio kienyewe nigetha wiki atia ukingire urigwo iguru ewa na tiko igiro ringiragwo ni guikariro ringaragiro uraingira ku kagiri mirango tiga ba maroka thiku ici makona mirango yes makona mirango kwi makoro nginya memba kunike ingi tutikoragwo you find them just like that yes riu ngati ajirira kinjira reke nguire ndahikirie mutumia ucio kana muiritu ucio ndamuhikirie no muiritu ucio ni apanikire yes ni apanikire ni itinga riu na kuma hau ndenda kuigua no ari hutie ajiraga ari maga muiritu ucio rungu rwa muti amwetereire hau amwetereire rungu rwa muti na in fact arume nao ni hatari ndahikirie muiritu ucio tutha kumpanikithio gacoka ugacemania na muiritu ucio uyo ukamuikia karange agikwauraga nyumba atiriri ukumuhikia na nduramenya andi arugite kuma itinga-ini wela karakura oleke atina ngari yaku kanitho kamwiraga ati ndumutrastaga na ngari ndumuracite na ngari na atwarithagie matinga andu endaga kwira ati niatwarithitie itinga ithe ndiakwirire indi imwe haha kiria haha Makadara Makadara and it was on a Sunday. Yes, there was a guy who came with a trailer. Gwesi akoretwo abia gukiruta maturero ro uguo uria mundu akiragwo nikioneka and he handu abataire kuringiria Sunday by the way rucini Sunday muthuri ucio ndire kuonie nigetha umenye mutumia wake ni hatari kwa usalama. Yes, muthuri ri kadereva wa turera ambiriria kwegia hari uria ringi kugata kuingira na river ni kuingira na river ambiriria akigia ndeka tathate by the way nyamu ni igiaga mundu muremete hau mutumia wa muthuri ucio ri akimwira atiriri ndureke ngateithio ri o ti mutumia woyo rato wa dereva wa turera muthuri ucio my friend ndureke ngateithio ri yes ukumuteithia tena riu ndugukimurorera thutha no uria akiremiro rigu akimwira reke ndimurorero na hatiri na mundu wa kumurorera athiri akira dereva acuke ndagika imwe na nuthu ri rori ni amingiritie kindu mita 200 ria andu oraga amingiritie turera na no ko muthuri wake ndetekagira atware ngari yake ya muthie akiwa ndake mutrasina ciana ciake ucikuira kumatwara kanitha wacoka kaigua mundu ucio ri boyfriend yake ri yandikitwo kiria barori makuaga miti ino metagwo atia migogo marego mana guku mititu mabokeragwo maturera mabokeragwo migogo ikomete oguo yes ukaiguaga boyfriend yake ari riku iyo amurutite nginya ribathi maturaga nake mutitu amurutire nginya
Ndo mutumia ndagakwira mukicemania kamwacemania tauni ri atiriri riu na ngari ĩrĩa ũkĩrĩ nayo nĩ njio tu aringire nĩ fielder rĩ mwene mwe muciĩ fielder mwe agĩcokia ribathi rĩ na turera ona ndire information yo ti valid is not agĩtinda kwenda ta ciake icio Rocio nĩwe wĩ nake ũkamũragia atĩrĩ na wa mũkai rori gũtwarithia rĩ wamenyeire kũ ũkakwĩra atĩrĩ ndũgecire no rori niĩ njũĩ maingĩ wĩke atĩa na githĩ ti ũgĩterere ũcio ũngĩ oĩ Kumumunye unataka pesa very expensive very expensive no, it shouldn't be like that it shouldn't be like that tondu nĩ ngoro ibataire gũkorwo ikĩruta wĩra haha ti kesi weke ngũire wondu wacenjirie bro tondu rĩu rĩ kaĩ kwenda mũndũ amwendaga nake ithe ti ngoro gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ ona gwaku mũciĩ there is nothing free, don't be ready to yes kũhikania nĩ expensive very I'm telling you yes ona kaba ũngĩikara gũtarĩ mũtumia tondu ũngĩikara cheaper yes very cheap no it's not even cheaper it's cheapest budget yakwa ya mweri no korwo ndĩ wiki mũthuri kaĩ ngĩhũthĩra mbia cigana na hĩndĩ ĩyo wĩna riwe ya kũrĩa kwa mũthoni ũrĩa kwa Stacy ũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo aretagwo atĩa ũrĩkũ ũyũ ugaga nyamũ ithambio mũzima ni ndũkũrĩa kwa mũzima na ũgakora by the mũcara ndũranina ndingĩnina ndũkĩnina mũcara ndingĩnina no rĩu wĩna andũ acio hau rĩ acitaitara they are very expensive I'm telling you thitima niĩ kaingĩ hũthagĩra kĩ ndĩ wiki ũngĩgĩtara macio mothe rĩ nĩgĩkara ũkamenya na mokaga makapumzika ũndũ ũcio nĩguo ũkoraga magakwĩra atĩ nĩhe kĩndũ marehe kĩa bata mũno gĩtagwo thayũ wa ngoro kumbe nĩ mwena wao we gũtũra ũnyaririka kuma iyo gakua Kumagia gũkire nginya gakua I'm telling you mũndũ anjandĩkĩra agenetie mũno anjĩra Saibo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũbataraga ũgakirĩra mũndũ nĩ mũgũkiranĩra na ti kũmũmena mũno nĩ tondũ we nĩ aragwĩka maũndũ mangĩtũma atĩ ũmũmene anjĩra mũtumia wake gwĩkinyĩria kĩndũ mweri wa kenda rĩ ndio atakuwa anapata mtoto yes mwezi wa 9 kwa matigetie ta mieri 2 uguo ni watigarĩtie akĩo mwana no akĩnjĩra aranegena tondũ rĩu thĩna wake no ũmwe tu the wife yes agĩthiĩ gũkoma rĩu ĩkĩraga nguo ciake cia mũthuri nderekĩrĩte thuti agĩthiĩ toro ĩkĩre vingi mwana ũrenda Oh, it's just 2 months. What is that? When it's gone, it's gone. No. There are more sufferings out there. Kera go murege kwa kioro itondo. Ndio kwa kioro. Ndio adiarekirite luti. Tamuvuto ati nduraingikaga.
Ito ano mahigagira. Mahigagira igoro Azoka gekera igoti ria nguku inayo. No craving. Gacati na ingite ibungo. Akaingira ombirigitini. Yes. Nĩ mwana ũrenda. Ano mĩeri ĩrĩ just 2 months ũmereria. Ũmereria mwana no hau. Athirĩrĩ. Nguo. Ni akĩrĩ mwana ũrenda. Na kĩũndũ kĩu no ngĩmorio nao mauga matimenyaga kiumaga kũ. Kĩrĩkũ? Kĩu gĩa craving kĩu. Mwana arenda nguo gwĩkĩra nguo ciakwa akatarĩra mũtwe mwega. Arehumba matonyo makwa nĩkĩ? Athuri maũndũ marĩa monetio mũtumia ohanda-rĩ. Maũndũ marĩa manonio mangĩkũganĩra tũrũgano amwe ũkũragia no gĩthiĩ. Atĩrĩrĩ, yani ũkagĩra nguo icio gĩtĩo nĩcio ũrakoma nacio. Tigo ciagĩra gĩtĩo nĩ kũigua tu araigua ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa tu atĩrĩrĩ andũ acio tondũ nĩ marĩaga nĩ mũcemanio makĩrĩa nginya mahigari. Ũngĩmũria ararega kũrĩa nĩkĩ ta andũ arĩa angĩ arĩa maiga na rĩe maiga arengera nguo thuti. Ũngĩmũria arĩa maiga nĩkĩ ũguo noguo atĩ araigua rĩgĩcama wega. Ndĩraigua nyitani ũkonete nyina angaria na thuti yaku na tai. Yes. Atĩ tondũ naigua kwĩra ndĩrenda gũthiĩ gũkoma. Ũkamũria ona hatirĩ ciũria by the way ona ũcio mũrataguo nake nĩ mũndũ itarakĩmenya. Ona hota kũmwĩta rĩtwa. Ndio ndo komonio kamenya is just anaona wale matuko-inĩ ma mũthia. Atĩrĩrĩ arũgũ bakajo dioro nĩ kirevegi gĩgakorwo nĩ ya nguo. Ni araigua tu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arenda we ndarenda ũndũ ũngĩ. Kirevegi ciacenjirie atĩa? Tondũ kirevegi tene ĩrarĩ arĩrĩ cia kũrĩa mahiga na tĩri na kũigua kwenda kũrĩa okorwo nĩ ta mbembe ya gũcinwo. Exactly indo ta icio kĩndũ ciĩ gĩa kũrĩa. Rĩu ya nguo ĩramũguna nakĩ nĩkĩ arongerera mwĩrĩ. O kũigua tu mwĩrĩ wake akaigua tu ũguo noguo tu arenda. Tire nĩ mũndũ ũkirĩte akamenya mũthenya ũmwe-rĩ nĩ ũkainamia gwĩtagwo atĩa agakwaramĩria nguo wĩinamie. Ndeto cia atumia ikwenda kwario ni atumia no riu ningi ndire na thina no no aigua handu haroka hena nguo cia rume. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩ nĩ tondũ nĩguo araigua ũndũ ũcio nĩguo tu angĩenda o ũguo tu oiganĩre tu ona ti atĩ nĩkĩ ona rũciũ ũhoro ũcio ndũgakorwo naguo. Rũciũ rũrĩkũ? Nĩ rũrĩkũ rwatakorwo na ũhoro ũcio? The following day no korwo rĩu ndagakorwo agĩkĩrĩbĩra gwĩkĩra nguo agakorwo akĩenda ũndũ ũngĩ. Ũyũ akĩnjĩra ekĩraga nguo ciake ndaraiga atĩ arekĩrĩte ira. Arauga ekĩraga nguo ciake agĩthiĩ mĩeri ĩrĩ ti mĩingĩ agĩthiĩ gũkoma. Mĩeri ĩrĩ yathira ndakamwona. Ndĩraigua njiri mũndũ akĩruta nguo ciake harũkie ciaku. Akambĩrĩria na boxer. Yes. Na agekĩra mũbuto. Na ndũngĩhingĩka tondũ wao nĩ mahingagĩra gũkũ igũrũ. Acoka agekĩra gĩcati kana rĩngĩ vest. Agekĩra rĩu atĩ ndĩ no kũrarĩ na heho arekĩrire nginya igoti. Nĩ tondũ kaigua heho. Mwana kaigua heho. Na araingĩra mbĩrĩngĩti-inĩ. Athuti gaku karĩ koga gagũtũra. Araingĩra mbĩrĩngĩti-inĩ thuti yaku ya kanitha ĩrĩa ũrũgamaga harĩa ũgĩthoma manĩrĩra. Amĩagĩire gĩtĩo. Gĩtĩo ka mwana arĩ wao. Amĩagĩire gĩtĩo. We ona mwana ũcio akuĩte nĩkĩ kĩnene? Nĩ nguo thaa ici. Nĩkĩ we? Nĩ nguo ndagĩka ĩno. Atĩ mwana ũretie. No be realistic. No. Tondũ nĩ mwana ũretie ti ũraigua kĩenda gwĩkĩ ti ũrekĩra. Mwana aretia oĩ nguo na mwana enjage nda. Amenyete nguo akamenyera ndakũ. Nĩkĩ mũndũ ũyũ? Ukigona kuri nguo ohanda akaigua atĩ nguo na nĩ yake ndaigua atangĩmĩkĩra. Nĩwe ti mwana nĩkĩ virengi nĩwe atĩ andũ mwana okagĩra hau wĩkĩra nguo cia mũthuri tu no kwenda kũmwaramĩria nguo akũmũtharũya magoti gũkũ njegeke. Nĩ craving ya ndũĩ. Craving nĩ kĩndũ gĩothe ũngĩkĩra ndorĩ ona to nginya ĩkorwo nĩ nda ona nginya gũthiĩ handũ mwana aramenya atĩ nĩ gwĩkĩragwo nguo nginya kaigua ũkaigua atĩ ndĩrenda okuona tu handũ hena maĩ handũ maĩ maraitĩka handũ hena kĩrurumo areka atĩa nĩguo araigua tu arenda kuona
ukamutwara Blue Post umutware nirakuria kwibukurita go The Manipulated Man iria kuria thome ibukuri Blue Post Manipulated Man yes ena kuona kirurumo yes ndagiterere age mwana agathi agakira uguo ati uguo tu no uguo tu na hawa anata kwira uguo agutiria akarakara maundu macio no amaiguaga hindi rwe ugikura to ciana no iragiciarwo no igua mundu wikirite nguo ya murume na mau no marage no mangegera ona garaicio na andu tinde kiguite ndirakiiguireire guku tauni kuri indo ciguagwo mwiri wendaga tio ndiragikuria riu ngakuria atiriri we ugikura ri tondu ndaigona craving yo ndiamiguite tondu ithuĩ kĩrĩa tuonaga no atumia makĩrĩa tĩri na makĩrĩa mahiga na mathia wakora mũndũ arenyũra nginya nyũmba nyũmba ya ndoro ũrĩ waigua atĩ he mũtumia ũrarara na nguo cia mũthuri wake atĩ akarũkia nguo cia mũrũme agakoma atĩ tondu ena ihu we ũrĩ waigua arenda kũrĩa mũtura thaa moja maũndũ macio halafu aza leo kutauni ndema ona ciugo icio imwe cia craving iyo njiguireire gũkũ rĩu tigo ndĩragĩkũria ngagĩkũria atĩrĩrĩ hangĩgĩcoka atĩ hatuĩke ũguo my brother hihi nĩ gwĩcenjetie rĩu mũndũ nĩ gũkira akira araigua atĩ araigua arenda atĩ agũtuĩka comfortable koma na nguo cia mũrũme mũndũ tu nĩ mbara cia ngomi nĩ mbũri ya mũruru harĩ mũthuri mũndũ arekĩra atĩa nguo ciaku ti ũguo noguo ndũrĩra atĩ ona matiraranĩria they are not talking yes nĩ ũndũ wa gwĩkĩra nguo ciake they are not in talking terms yes nguo naye mũndũ angĩkĩra wone agĩkomaga na nguo nĩ amegĩra gĩtĩo mũno na nĩyo nguo ĩrĩa yaku expensive ĩrĩa ũthiaga nayo handũ ithuti ya 3,400 aracoka akaharũkia mũbuto no akĩharũkia igoti akome no nginya mũbuto na cati akaharũkia icio athiĩ kũria wĩra atĩ ena ihu amomũirũkia kwa agekĩre cia ithe nairũkio Tokyo kwao utire grave yao mwana grave nguo kayena nguo ndio akwenda ithare kayena nguo enda nyina akome na nguo kayena nguo enda ndio mwendete dioro I'm telling you imagine nyina ngario hete nda okay oe igoti riakwa kana athuti gakwa kega na tikuma araima narĩo nja aca nĩ akĩingĩra ũrĩrĩ aracenjia akĩingĩra ũrĩrĩ awithia kĩrĩ waku nake wĩtĩtwo nĩ Keni mũcemanio wĩkĩre nguo ĩyo ũthiĩ bothi bũro mũikaranie na Keni wĩikaraga ũgeciria atĩ nguo ĩno mũtumia wakwa mbĩkĩra agĩthiĩ toro ũngĩgana ta Keni aramenya be serious yes nĩ gũkũhe kĩrĩa nightmares no amekĩra kona atandũ othe maramenya cati ĩrĩa yaku wendete mũno yes na igoti na tigũkiuga atĩ tarĩu ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ ũnjĩra atĩ mũndũ ũcio ndagekĩra nguo ĩyo rĩngĩ okorwo nĩ thuti gaku favorite rĩ rĩu ũmenye atĩrĩrĩ mĩeri ĩyo teyo matigĩtie ũcio mũrata wakwa arekĩra nguo ciake gĩthiĩ gũkoma tikuga atĩ nguo ciake ciothe atĩ gũtirĩ iria igwĩkĩrwo nĩ mũtumia ũcio agweterera atĩ nginya ũngĩona mũndũ akĩandĩka haha ti nguo ndarĩ na nguo nyingĩ yes rĩ kuga araiga atĩrĩrĩ rĩu nĩ arangiĩka nĩ aramenya no ũkorwo mũka nĩ arathikĩrĩria arenda tũmũkanie tiga gũcoka gwĩkĩra nguo cia mũrũme guo ũgĩthiĩ gũkoma ona okorwo nĩ craving ũgĩthiĩ toro kana ũgĩetha kĩmabuto gĩake gĩkũrũ na gĩcati gĩake gĩkũrũ kĩrĩa wonaga ndekĩraga Ngai akĩrĩ mwega Ngai nĩ mwega atĩ kũndũ kũmwe mĩciĩ ĩmwe ndĩrĩ yacemania na maũndũ ma mũthemba ta ũcio tondũ tũthuri twakũu nĩ tũũru atĩ mũndũ atĩ arenda gũkoma na thuti yaku thuti yaku aramba kũharũkia boxer yaku agĩthiĩ toro
egaga magendo mathira na ndakoraga nyona ona no unikire kuguru na furahisho nayo mambo sana ndiage kururetie I'm telling you gukenerera tondu ni mwatiganire akenerera riu the downfall I'm telling you yes na eka video karathia gukuguo mitandao-ini just the other day ngwiciria ni atumia marakomanite handu na he mutumia urakimataraga aikimeraga thuri a mburi wona warikia gukiruta mburi no nginya thuri a mburi magwethere muhiki wa guthiaga nake ndiu kana urakonete ngwire ino thi na ngwiciria ni acaci fulani na let me tell you yes mundu uria uhotaga ku understand mundurume wega no mundurume mwenzake yes na mundu uhotaga ku understand mutumia wega no mutumia mwenzake hatikoragwo ati hau ati na nikiona maundu mothe maria taruo na aria atumia aria mambiriirie ati horo wa ku champion boy child ciathire jaikurukire maundu macio mothe mokaga makaflop yes tondu arumeri they understand themselves so well yes ati ona matithiranagira no horo ucio no ni imegera atumia magecia ni understand arume wega makamberia kugate makoma championira ati ni mekoma champion maundu macio no gukua makuaga they die yes tondu ungiona undu tarambiririo ni mundu rumeri there has to be an understanding deeper than what you yourself think nwanyita riu tanjira atiriri kwaria horo wa mabiu itwaria horo wa mabiu tondu muthuri ndari ho gituhe mburi athuri ara ho nginya kigoci wa imerire macokire magikwira atia ni magwetheire muhiki eke kwire maundu mangi matiegwo kwario by the way na undu toi tiga nikiri heka undu njugaga maundu maria makuhapeneire gwaku ndungimatua ati mothe ati uma generalize ati ni gukura happen kwa andu othe ati kura happen uguo kwa andu othe koguo ikoro muthuri waku arutire mburi cia kiama kuma hau akembia gutiga nyumba na ni athia na tuiretu ri tikuga ndeto ici arutire kiama-ini aca riu ucio ni uturika wake kana maundu make ni mwerekera wake ucio in fact it is na kona konda heanire mburi no angekire atia no ngiathire no gutigituika ati athuri aria marutaga mburi ati macokaga warikia kuruta mburi kata ati no nginya betherwo muhiki wa kumiraga nake buroti hata nao anaenda tu faa sana like oaigua ati rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ kũrĩhia arĩhĩtie semina ĩyo heanete tota icio akĩrĩkũhia marĩhagia nĩ kũrĩhia ũiguaga nĩ kanitha fulani nĩ tũgathiĩ agũthiĩ kanitha fulani na reke ngwĩre ndokarora nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia na arũme rĩ ũngĩkaigua kwĩna kĩgomano kĩa arũme gĩtithiaga kwaria ũhoro wa atumia aca no ũngĩkaigua kwĩna kĩgomano gĩa atumia mathiaga kwarĩrĩria arũme ũkarigwo where is the disconnect where is the problem nĩ ũkoraga angĩkorwo ti ũhoro rĩngĩ wa biacara angĩkorwo ti ũhoro rĩngĩ nĩ women in business mathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa biacara nĩ atĩ nĩ ũhoro wa mĩikarĩre na harĩ ona gwatuĩka nĩ women in business harĩ mũndũ ũrĩgeria gũkungia ũhoro wa ngĩ wa arũme atĩ onakorwo mũhiku naguo ũkoragwo na kaũndũ gaku andũ ũngĩmetĩkia ũgakona ka akaunti gaku ĩhithĩire tondũ ũmakagia piũ rĩ nĩ atĩ mũthuri ũyũ rĩ ndũrĩ waigua mũthuri umĩte gwake ũkaigua atĩ arathire kũmba ng'ombe kana ndũrĩ waigua they hate them their own oe waigua you are going very far no it is the truth mutumia ũngĩ mwenzake ĩgĩtwa mũtumia ũngĩ ũmbagwo and let me tell you ũndũ wa magegania nĩ atĩ kata ona hĩndĩ ĩrĩa mwendanaga na nyina wa Ngarĩ ona angĩonaga ndimenyaga kĩrĩa wamwĩraga nĩguo nigetha atuĩke atĩrĩrĩ nĩ egwĩtĩkĩra gũikarania naniĩ nawe wĩ maũndũ wamuonirie na wĩ ũrĩa wamwĩrire nĩgetha atuĩke atĩ ndamũiguithia tondũ harĩ andũ angĩ mahitaga kũrĩ andũ angĩ maikagia mĩguo nao gĩtiguo koguo you are in a competition and you won gĩtiguo you won rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ o ũguo itamenyire ũrĩa mwendanire rĩ no hote kũmenya kĩrĩa kĩngĩtũma mũhĩtanie ndingĩmenya mũkĩmenana ndingĩmenya ona ũngĩmũmenera kĩ gĩtiguo wacoka waingĩria muthuri wa mburi atia na gathuri gaku niko gacira kaiga atiriri ha twakinyania ri nie ne gwetha backup tondu kurigana na uria undwarithitie ri ha twakinyania ri nie ne ndirona ndiraikara uri style na ndirenda I'm going to look for someone else no ndungituika ati wanyita thuri othe akigoci wa Waimeri aria by the way maturithithagia mburi ici cia kiama uge ati wona twarikia kuruta ri
ni tuheagwa hiki atwiragwo thio gethe muiki no ndiendire gathire ka video no nirathikiriria gothe tondu ariri atiriri riu ri ta imagine mundu ucio acokaniria atumia uguo na ni kumarihia na hatire kindu gitagwo ati ni hagi gukuheo riri ni hagi gukorwo na mundu ungi hau akihana ndeto ta icio korwo ni wamenyete ni kiri arahariria ri hakorwo na andu angi akukiuga atiriri hi uguo tiguo guthia ndari akorwo ho mburi icio ikirutwo ndo ikirira kiria githia na mbere mburi icio ikirutwo you see andu mahura maundu matoi for nothing you are getting it for nothing tondu onake gutire handu ari akorwo kiama-ini guki muthuri wothe kiheo kiama ona ngiraga ngoria atiriri aikorwo no nginya ukarania na maundu mothe ma ugikuyu ri ndugitie kunimaga ciana ciaku gucinimite waciara mwana wa mbere ndumwite Raila Odinga utie kumwita baba wanyu You cannot be like that. No my friend, no. Na ndungigeneralize maundu githemba kiu na guthukia hakiri cia andu riu tanjira ati tondu kwini mutumia hiyo ngikorwo we na muthuri wake ndarutite mburi na ndio banaga ri auga murume ethairwo mutumia uhiki nu ni athuri acio mburi ethairwo nu na ndakirutite mburi you see thina uri ukoragwo ho ni atiriri no umwe when some of the women macemania ri mararia ndeto cia rume na ndakwira ati ungienda kwaria ndeto cia rume wega aria meho that's the only time that you can be able to understand the mind of a man na if you twenda kwaria ndeto cia tumia ri twarie meho because it's the only time because they are the ones who have the answers tondu riu ri maundu mangi makiri mamagegania ni mamagegania tondu ni ndiraiguire horo cio ramakia ndirawonire uthiururukite muno guku social media-ini no hau ri hau ona ko twina wakiri ri ni twaguo tuthitange mutumia ucio orote athuri eri maheirwa hiki kana mamwirire uguo niguo gwathire tondu ndagikiriho akiritwo makiuga mombanaga tondu maheirwa hiki na kia makiugaga ati waheo muhiki no nginya omumbe warigia kuruta mburi na ni githomo kana ni ndeto ici mathiete na mbere mahunjitie kuhunjaniria wathie na mbere mahunjaneirie wathie na mbere riu nie tondu ni ndarutire ri ndaheirwo muhiki urigo na nyona tuturara njira wa mburu turi o eri nikiri guku kihanaga hiki thie kuo ndwe ndagikingararia igikimwira muhiki araheanwo ni athuri mathi warikia kuruta mburi ukaheo muhiki ukaheo kiama na ukaheo muhiki naikondo rioneketa kiu umuinukiria muhiki akiri athuri mahe adagecaria athuri ngwiraga atiriri atumia niega na niega muno by the way very good umenye ona Daudi hindi no kagukua ri etheirwo kahiki getagwo Abishagi no menye hindi o Daudi ri ari na atumia angi mugwanja ethagirwo kangi niki nikamukenie tondu uria augaga ni arenda mamwe urugari tondu acio matiari acio mugwanja ari nao mangiacokaniria matigahotire kumwe urugari gukira kairitu kau kamwe nikio kiheo kiria ngiaheirwo agikua korwo ari ngore rwarukire ri ni mangiamenyire ni agutura no maigaga ruti arahukire bagikimenya uri itara karere akinyite Rari na 70 years. Yes. When all this was happening. Yes. No ndungikira gukiraga ruciri ugacokaniriria andu. Ukama misinform. Yes. Na njire hata ina mundu ungikuria kiuria. No tangigucokeria. Tondu mwihingirite handu. Uheni atumia tu. Yes. Umeri ati maruta mburi cia kiama athuri maruta mburi cia kiama ni maheagwa hiki ukiuma hau uheagwa muhiki mburi niyo ukoragwo hetwo muhiki uria uritwaraga auti ati muhiki ucio mutumia ucio wa mburi we atigwo mucie muhiki atwarwo ki auti ingera kwira mutumia ucio atiriri gicunje kia 80 hari igana kia andu aria mombanite matirutite mburi kogwetha karaini kangi ingi
ona atumia acio arehagia nigetha athia karirie amone moe makamenya muthuri wake no akiama no ndombanite. Of course. Yes, of course. Tondu riu kau ni karaini gakwenda ku anxiety tu seminar ciake na no you see ndikoigwa ndakwira arumeri the only person who will understand men are men. Yes. Atumia matire mahota ku understand tondu na atumia matire ma understand moragia atiriri athia gwetha ki no igua no uroria athia gwetha ki ri ni uria muhikie no uragia athiaga gwetha ki handu hawe abe twirie one kiria githia gwethwo ri kiu kiagite ri aikarie gathuri gake thi agikorie riu ri tondu ni uthiaga ri wa Jothefu tondu no ni message ndona ni mwandikanira hana ni mwera ni mwendaine ri kawakwa wathire ku mukiambaniririe hau to nginya uthondeke seminar aca ugikiuga ati muhiki ucio wandikirwo message ati muthuri ucio arahirwo ni kiama mutumia ucio ni aramakini amakitie muno by the way. I was surprised. And it is absurd by the way to an extent. You know such claims by the way ni cia gukorwo ciumito thutha ni uira ni to kuhuraga tu aca tukukuku tatoria eta watia kaiburi tha ici ndona marwara ndika ndaraigwo onekane next week tigo ngana allegations o akira ciria kuga undu popular ukauga nigetha ati undu ucio ni gukorwo popular nigetha otrendi nigetha kwiragwo mutumia uria waragia maseminaini witagwo ng'ania riu kaiburi araneanirwo thiini wa kamiti itagwo ya discipline ediru nake kuringana uria kiona kwa tigukira kukukuku na kwaria tondu riu ni ndihana ndiaheirwo na ni ndihandia heirwo ni ona ingikienda mutumia ucio atutware tondu ona nie ndingithura tondu kindu hetwo ri ni ugiwa wake ho kindu kiega na tukionio muthuri wake hino kono example uhetwo ni agitwe muthuri wake ndu no agitwire riu ri mutumia ucio wakwa ngo maundu macio araririe ni mama ni propaganda ona athuri acio kana ona ndari meragwo ndungiuraga mburi o uguo karigwo ici koragwo guku icuritio guku ri ego mareire mburi kana muthuri na timohiku ndari na muthukana ndari ahikite ndari na muthuri kana bakorwo ari onake no matiguanaga andu makona bitterness matwaragira ari agi tondu riu because ndungithie kwaria statement teo utigite muthuri waku i nyumba is a lot of bitterness ko support aku munene ndagura nona athuri na atumia acio wonaga makeria maundu marume tondu tu tondu cokaga tugakua they don't go far because you don't understand tariu he ibuku riko riandikitwo ni mutumia itararirikana etagwo Esther somebody ritagwo the manipulated man aragia wega muno horo wa mutumia no ria mutumia hotaga ku manipulate ki mundurume no ndangiandikire the manipulated woman tondu ndoi horo wa mundurume no ria wakinyia mundurume ikoragwo no no yo ria mutumia ungi manipulate mundurume yes anajua na nikio wonaga ona njohi hotuika njohi ni rahuranwo nayo atumia maingire ati kuhurana na njohi no kunywa nyuagwo biu matiele keto maiko kenyuo na rume makirite ki nyamu ya hindo yes andu hau mutumia ucio ni ngwaria na mundu gwitoke kosi wa Waimeri na muthuri uyu twitaga patron kungu ndimathakire kanyamu kau tondu ndirecia matikaiguite nigetha mamucamone mamuri athi aya na itori yake korwo ari naguo nigetha akanio ni atige guthie gutuhuka nigetha ati seminar ciake ciurage akeraga andu maundu maria mangienda kuigua akwira reke ngwire na bale ne andu acio iguaga ati ni mombite athuri atumia na guku ri ona mathirutite mburi icio aca not na otoria thi guturwo kumbano no gugutura kumbanagwo kiuria ni kimwe tu ni muthuri waku urombana kiuria kiuria akono waku ndiru na waku individually ukigeneralize andu othe aca no you cannot generalize everyone uthondekete mucemanio it's unfortunate very unfortunate
Ga nginya andu amaguru ni moka kwara raini there. Mabicanaga na andu amaithikiri na nginya matinga. Must have been a very busy compound. Karakana. Nginya matinga. Nginya matinga mundu kaba kuruga meitinga hau. Akiri raji. Yes. Ndio ukiona horo cio ni horo mururu. And like undu iraderera won mundu and it made me wonder where are we headed. Yes. Akajira in the year 2017 niguo kwari githurano na githurano itiguo na Jubilee gikatia ikiwahota kija mwaka ucio ni uririkanaga wega muno tondu niguo ateire mbia ciake kwa Ngai. Yes, kwa Ngai. Ni yes, thinking ati ni kwake ni kwa Ngai, ni kwa Ngai. Tondu ngigitembia kwa Ngai tondu mbeca ni ciake tiari. Yes, ithiro kuona ati handu mugicamanagia nake ungikiuga ati wa munengerire kyao kumukinyira riu ri nigethomeya maundu makoraga andu ri kanitha uria athomaga ri they used to worship in a tent. And they decided it is time handu hakuli tent ri magure mugunda handu kieya gikorwo gigia ki ya kanitha kanitha. A good step. No nducio kiyukio wega muno muno ni ashirika and they decided it is time to go for it. Na riu maikira na area ria mari ri wega ni ma identify manyita meketia ma identify handu hega haria mangikatia mangikigura. Yes. Na luckily by the way they identified a quarter of an acre. Yes. Going for around 12 million. Yes. Milioni 10 na igiri quarter. Manyita na magikiambiriria gwika kindu gitagwo harambe. We ni musirika na ni tondu tu Ngai no akimuteithitie ri aikorwo ari thiini wa front line witigirira ati kanitha no atuika ki warugama anyita. And they started the harambes. Yes. No harambes ya makanitha ore igikagwo uciukaga na miaki gurubu Sunday school kiama gia tumia wino Sunday athuri na gugita atongoria na ateti itiguo tondu maragura ki kia magura mugunda na mugunda ngimena nginya mwene ukiuga riu ni kira ndirabatara ri wanigetha mukembiririe nginya gwaka ri ni munginengera kindu ta 3 quarter ri ni ona no njitikirie mwike atia mwambiririe gwaka tondu kanitha ni njui kanitha ndingika atia ndingitunya mundu. Yes. And they raised 7 million in one of the harambes. Million mugwanja and mbeca icio igikio account-ini yao ya mwene mugunda mwene mugunda akimera hatiri problem abere nyano mwakageri inyueri wona no mwike atia mwakage anyita magiambiriria gwika atia gwaka ni makwambia gwaka ikore makiandikanira uria maririhaga ici ingi ni makwambia gwika atia gwaka kengwire ubururire kengwire mambiriria gwaka ri ndui na ene andu makona cia indo ri bikana andu makoma maihite o hindi no athie kwenja mitaro ri ukaigua mundu akatia oka ageka atia akarugamia mwako ena maratathi that's what happened. Yes. O hindi no mambiriria gwaka ri gukigia naki mundu weyumiria auga atiriri haha muraga ni hau ni hakwa na hindi ino stiari ona merwo mambiririe gwaka ri in fact aranjirira ati ona ni mongereire milioni ingi igiri ugikinya 9 yuka milioni 9 magetigia 3 matigetie milioni icio 3 na ni mambiririe gwika atia gwaka. Let me tell you the funniest thing ni ati hindi iria mwene mugunda yumiririe ri no wagiriire gu confront mundu uraiga niwe mwene mugunda ni uria uramenderia tondu ona mandari kirikitie kumenderia. Haya nigetha agiuke nake na maratathi make kanitha-ini ri no wagirwo gukorwo uria uramenderia
ni chairman no aria mamuonete aria mokite nake na muguri na pastor na administration yake ya kanitha wanyita my friend ri agenirie muno na njirie kanitha ucio no wathirire the church handu ha gukinyira kia the church disappeared na mimi ndimo kenda ne marite the church itself disappeared ora umira no mwana kia ndana confront one mwana ni ura kwa metheria aza na kanitha no ndirathi kumukora aza moni na handu patiko ndamba acio ni andu angai magathi kwa ngai kanitha githira atie ndaga mbara andu cio ni andu ega kwa ngai no athi kwa ngai acio kanitha gikatia ege kwiro korori okoragwo bururi uma ngai teithia ciana ciaku milioni kenda na rä må kä kä rwo pastor ndonekaga na ndokaga na harä a må rambä te hema atirä må kä thiä kå gå tirä tondå rä ona mwamwetha we akuga atä nä ciro arenda wambe å thire å yå mwai å ranjä rire nä o maunanire pastor the administration yes tä unanirwo mbeca icio inanirwo nä andå acio atatå pastor mwendia na må gå ri no ä woka no ä woka kuga atä nä we å rä a nä gå tå mwo atå mä two cio rä u namenya må thako warä må thake kuma mbere nä chairman wa kanitha nä pastor gå cia pastor arä ire ithano makiuna na inya mwendia na chairman wa kanitha atä rä rä ta rä u rä ngå rie rä Goria Goria. Let me ask you a very simple question. Yes. Kanitha uri okoragwo ri gituge makanitha maria makona hema ri. Gitiguo? Yes. Hema? Gitiguo? Ungithie Sunday ukore hema yo hatiri ri. Ungika atia? na tire kindu kigiko no hema ungika atia? Itene kore wojire hago ungika atia? Acio makorire atire hema gucoka mucii riu kira kirangenirie ni atiriri muthuri ucio muratha wakwa aranjiririe atiriri mutungatiri ucio ri no amuonaga tete ndamuonaga no amuonaga yes no amuonaga endagia akendia wholesale akonduka handu wholesale nda nä gire nduka ya wholesale agĩtigana na kũhunjia rĩu akiga kĩ wholesale akiga wholesale koguo no amuonaga rĩu aranjĩrire we rĩ matatũ make manyuire maĩ ũguo oi mwina kanitha wanyu wambĩrĩirie ta hau ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ wonetio Kĩambu na ũgakũrania naguo rĩu wĩ hihi wĩ mũthuri wa kanitha ũcio koguo rĩ wona pastor agĩka tondũ nĩ ũconsultaga ũkaigua atĩ we wĩ ũmwe wa kanitha ũcio koguo any development nĩ ũkwenda gũtuĩka wĩ part and parcel yayo no okorwo nĩ ũthiaga kũhingũra kanitha rĩ hema ĩyo ũngĩmĩkũnja nĩgetha andũ maingĩre nĩ ũkũhũra thimũ harũ ũigue pastor we ndareka atĩa ndaroya na arĩa angĩ ũĩ matireka atĩa matiroya ũkĩhũrĩre mũcirika ũrĩa ũngĩ ũkĩmũria wake mani wĩ mũkinyu niĩ ona tokorwo twauma tũkwaragia na John anjĩra uma hau na akora atĩ hama gũtirĩ rĩu na nĩguo ngwendaga gũkũhũrĩra ngũrie kana kũrathiĩ atĩa ona niĩ ndĩrarĩ hau ndĩrakora no marima makũrĩa twenjire hema ũngĩga atĩa utapeli what do you do what do you do I'm telling you this is Kenya this is not abroad no this is Kenya I'm telling you